Kigomano gĩa thikũ ithatũ kĩrĩa kĩraharĩrĩirio nĩ rũhonge rwa gũkũria iheo cia mathako gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo Kenya Academy of Sports nĩ kĩrĩkirio ũmũthĩ gũkũ mĩtaratara kĩhĩri ĩkĩambĩkwo nĩguo gũtigĩrĩra mendekithia mothe marĩa marakinyanĩirio gĩikaro-inĩ kĩu nĩ marutithio wĩra. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rũrũ Paul Tergat, bũrũri wa Kenya nĩ ũĩkaine na mathako thĩinĩ wa thĩ na he bata wa kũnyabara na njĩra njega iheo iria irakũra nĩguo gũthaitĩra rĩtwa rĩa bũrũri ũyũ matukũ-inĩ megũka. The key thing is what we are actually trying to do is that we want to make sure that we inculcate sports to be part and parcel of our daily lives every day, and that is why from where some of us we come from, we have really made our lives through sports and in a big way. Anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa mathako nĩo maracemanĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩguo kũgeria kũhũrithania mĩtwe na kũgĩa na mwerekera mũrũmu wa gũkũria na kũrũngĩrĩria iheo cia mathako iria irekũria gũkũ bũrũri-inĩ. We also had other sports federations as well. The swimming federation, football federation are here, and fitness centers and so on have a representative, and people from government, people from NGOs, and so on. It has just been marvelous. Oroho atongoria kuma ciama-inĩ itiganĩte cia mathako gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mararĩ na mweke wa gũthoma kuma kũrĩ atongoria ciama cia mathako cia mabũrũri ma nanja arĩa maretĩtwo kũmarĩria muoroto ũrĩ kũgacĩrithia mĩkĩre ya maũndũ ciama-inĩ ici. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgomano kĩa mbere kũharĩrĩrio nĩ rũhonge rũrũ gũkũ bũrũri-inĩ na maratanya gũkorwo magĩtabania ciikaro makĩria ta ici matukũ megũka. So we want to be hosting this and doing it more regularly, and especially even next year. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, Geto Shohi wa Ithe Fethi.